Mishine ya Ramallah West Bank na gishikuini kia Gaza ni kumokuria furithi a Israel matida makingethana na arorogani ya Palestine. Arorogani aya magititi kinyari ya President wa Amerika Donald Trump kutabura mushia wa Jerusalem ta mushimune wa Israel. Ari kinyari ria rurishogiriri utoguri wa Palestine gwitia mirorogano ya gukirira Israel. Mushia wa Jerusalem ukoretwo na ndũgano gatagatĩ ka Israel na Palestine. Irathĩro rĩa Jerusalem na mwakaini wa Israel na Gaza ni kumwerũrũgano ĩno yakĩrĩirie makĩria. Mũtongoria wa Hamas Palestine Israel Haniyeh akiuga rũciũ wa gatano nĩguo magakĩrĩria mĩrũrũngano ya gũtetia Israel. Donald Trump akĩnena itua rĩake mũthĩ wa ira arathanire gũthamio kwa ũbarũthi wa Amerika kuma mũciĩ wa Tel Aviv Israel nginyagia mũciĩ wa Jerusalem. It is time for all civilized nations and people to respond to disagreement with reasoned debate, not violence. Atongoria mabũrũri ma Kiarabu na bũrũri wa Turkey nĩ amwe manyũrũrĩtie ikinya rĩrĩa President Trump